ego na togo ndakorwo gikomenyithia toko twina muthiriti Alex Mwathi na nitugukorwo twina wakiri Boromashua na turamurika maundu matiganite weekend yotetire usikite gucika macio ni mamwe mamare toko tukimurika na haria turi tagicigo kia Mount Kenya uteti uyu uratuteithia na njira hanate muthenya wa ira andu ni hakuhi makirutane moyo ni tondu wa ateti no teti riu ri na no kiambiriria ri tuguthie ko na no nginya tugeikaranie ko muna koigo wa nyina niki kia kaimare maritohire kai thakame ikiri atia na tugaga thakame ni rito kuri mai kai mai maritohire riu gukira thakame na mbere munyite ogeni muno makiria Nijere murake ni maundu maria maragithie na mbere thiini wa weekend no mbere atwingirite thiini wa siasa nyambe kana thiini wa teti ucio nyambe ngunegererie kanya nigetho kigeithie mwiroreri Murori wa Kameme ni ndakugeithia rucini Ngai atukiria nigetha mutugirie na tumugoshithie maundu-ini mothe maria tugwika umuthi na Ngai witu o ringi atuteithie nigetha tuhote kuruta uguo kiumo kwina thithi bururi uyu tondu wa maundu maria tureka ma siasa ma kuruganirira tukicoka tukirora kwina king'uki na ndirakora nikiroraga andu is no longer a joke. Okay, ukirora bisa ira kwira king'uki kweli ni he handu tukinyite tugatuika ni turaigi no maundu na maria turero ni andu aria moi ataramu aria moi tukaje gwika maundu maitu king'uki gikuo na ucude mathiko na ona wikino no nguthie mangi na ni maundu makonaine na king'uki kiu wa keri Mombatha ndaigua kwina ng'aragu nene muno kundu gwitwo Kilifi na kuratuika kumore kwagite mbura ni gukwa affect county 23 Kenya andu makwaga irio cia kuria so twina maundu matu thiurukiirie na nginya gwikara tuteithagia thank you muno makiria wakiri korothe ni kwa muno bona kihumo wa maina ritwa kihumo ni hari uhoro umite njuga ndakena muno gwenda kugeithia andu othe akuria gwitu githunguri ani ko ndiratindite ira na Saturday na njuge ni andu afata muno ni ngwiraga uguo na aria me thiini wa 47 counties aria maratwirorera na aria me diaspora tondu ni njui muri andu afata njuge Saturday ni twanyitirio geni muthuri witagwo Prime Minister ali my village okete birthday ya kamwana gakoragwo ke I mentor him my PA getagwo Gideon gacoke wa haria kuria gathiro-ini na tugirira tutire na maundu maingi tondu twari mugeni agiuka tondu andu majuragia wakiri kai muciritie atia utugaga gikuyu mugeni ni ruwi ko twatindanirie nake na tukiria keki na mundu gwitwo gavana wa kuria gwitu gwitwo gavana Nyoro na tugicoka tugiri haria Githiga he family itagwo ya Young marutanitie kuraihu muno na family ya Jaramogi tugiri na kuo mutumia wa kou ni murwaru tugigethi tukimucerera na tukiuge uguo ndaigwa my brother gweta ni tukwenda kwimenyerera muno tondu utetiti tirumena na after mweri kenda mweri wena next year 2022 tugukorwo turi hamwe na njuge ni njui hindi ciatha ciothe ni ndironire kinya kuri America hindi ya githurano kiria kirari kuo Joe Biden akigirio kinya guthie ni andu a Trump no njuge tutikwenda gukinya kuu ni tuge siasa ni ti andu marahoya tuhote gusafu Kenya na tuge gatiguthie gwatha Kenya ni gutwika ndungata ciao ko ni tukwenda tugerie gukorwo tukirwa maundu na wadanduku na tukiuga tari ugo turonire kuria Nyeri it is very sad andu marari na ciiko ta icio no tugire shame on them doesn't matter mwene uria maroimite koguo tuge ni tukwenda gutwara bururi na mbere na guciaru sentiment horo wa covid is a reality ina ndirathire macaka ya meri meitura rimwe na andu acio makuite ni undu wa covid ndirerwo kinya kuria Limuru ona gukwena kinya handu ha machine icio cia ICU itironeka reke twimenyerere na tukirie ateti is very dangerous ngwiraga ni hoyaga gite kuria gwitu githunguri hindi yake ni maruite namba igire na no ngitwika namba igire ni hindi yake mundu ekaga atia no tukuiga na tukihoyaga kura ni very tondu ni ndakurira na ni ngoro tugira Kenyans riu tutirenda ateti turenda leaders tutugaga muteti a politician looks about the next election no a leader looks about the next generation nigetha tuhote gutwara bururi uyu to the next level thank you muno maiha karibuni sana na tukuingira o thiini wote tini ucio imwe kwa imwe tukwa tukimurika maundu maria marakorirwo kana makoretwo magithie na mbere thiini wa weekend ya hituka na tukwambiriria na icio ici ceira maundu maria marathie na mbere kule mwena wa Nyeri ni kurari na ngucanio na nditimurano ande kuhingwo faranga andu nginya gukorwo makirwa ni tondu wa ateti Mwathi niki tabona icio tatira twina guo kwa ihinda riri utetira twina guo he mundu aigire atiriri
andu mageta maheagwo atongoria aria mamahana tondu andu aria atongoria moima kuri andu aria maramacagura matimana ku iguru na riu ngeciria hitu na ithu twina kanyama tandu wa Kenya tondu ameru haro ria tutire tuonana guku mwena wa Western Kenya Nyanza ni rokire mucii neroka na nditi muno na ni undu wa thoni muno njugi o na njariria atongoria othe akane gujirwa bukuteiguria akiuga ati mundu akwa guthii kanitha kanitha guku kanitha no athii kuria guothe akwenda na ndaigua mutumia gwitwa Alice Wahome ona akirumana king'ang'a-ini na ni mutumia ungeheo gitio tondu ni marika maria ngwiraga ukaigua thithi njugio siasa ni kwendia uria ureciria no wikire andu ni to uria uthia thoko gakora mundu urendia nyanya no ngirendia avocado no ngirendia itunguru ndugikora makirwa ati we wagura avocado niki tondu wathie thoko ri agugeria gukwentice umuthi gura nyanya umuthi gura avocado umuthi gura boga na siasa ni toguo tondu manifesto iria andu mena cio kana meciria maria magutwarithia maundu na mbere mena mori mahana uguo ni different ni boga no ni boga tofauti ni boga tofauti twaje gwiciria atiriri ithuĩ ta atongoria tuhire twathie kugeria ku insight andu nigetha makoma na haro ta icio turona gaira ni mutino munene na njuge shame on everyone of them othe mena yothe dona nation kama kawaida moete mwena umwe moete mwena umwe he bata tumenye icio propaganda ni cito magandu meke atia maruwe haro kaneneha shame on all of them tondu siasa ni didagi kwira ni maundu matatu kugie na mundu ura murugamitie wakeri mugie na propaganda cia gukira andu ni mukumahe laptop ciana ciothe ni mwaka stadium 10 ni mugukorwo na economy ya mathaa 24 urikanaga icio propaganda icio na ya gatatu ni kuhandu na kuhandu ti kumtuma marwe kuhandu ni kumaiguithia ati nie mutongoria uria mwega gukira uyu ungi na riu twaje kuingiria haro siasa icio cia haro gutiri mundu uku benefit whatsoever na ni mahitia manene muno gutuika ati no tutuike andu akwa insight andu meke atia majie kurwa tugithi order toro yo wakiri ni tukuririkana keno maundu maria meriga ti matuku maingi mahituku na kuria gucene andu eri makorirwo magikua kumana na mbiririka na mbitika iria ciakorirwo ikioneka ni tondu wa ateti maundu maya no maigo muno na ni twamona kuria mwena wa Nyeri na gukiri na otoguo muthiriti mwathi arakiuga murutambo gwakiuga acio ni andu marabangitwo ni andu amurengo wa DP nigetha moke magituthura ngahi icio nigetha DP akorwo akiguirwo tha nonekane tari utarendeka thiini wa gicigo kia Mount Kenya ni kiuria kega na uguo my brother iga kutugaga handu haria nduri hatitagwo mai tondu nduri mamenyaga haria mai maraiteka na mai maria maraiteka turi nduri ya Gikuyu ni maundu macio ndaigua my brother mwaria agweta andu ukorwo makirwa for many years tukoretwo thiini wa Mount Kenya twina haro ta icio tugiciona no njuge siasa hingo ciothe ni ireha maundu maingi muno tondu nironi kinyana kuri Uganda maundu macio mari kuo kinya haro kaigwa mundu uri urarugama koguo it's not about a Kenyan issue ndagweta horo wa kuri America nditugane first world ni andu maheirwo wiyali 1776 makiria ma miaka magana meri koguo taru tungi compare na Kenya twina 58 years we are still crawling no kulan no ni tukwenda tuge nyumwe media ni mukona mu player role nene muno makanitha-ini ona Wanjiku riria urorota bwana kihumo kirota uguo ciara iratu no ikorwo ikiorota ko ni tukwenda kwiyuria what is the way forward na njuge rimwe ni tugaga Kenya ona haria tukinyite ni ndakurite hindi wajitite guku ngikwira tene hindi tutangeririo guo turahota kwaria tukiario guo gakora tweterirwo ni andu intelligence guku nja eka tuge no tukinyitire makinya turite makinya maigana na mbere no njuge ni tukwenda kwiyuria ciuria nditu muno na ateti acio nao ni tukwenda meke kindu gigwitwo siasa iria ciagirire tondu riria mari mahurirania andu acio ringi mundu ona ngiria hutio ni ukuigwa tare mwehe ndikana ni Isaac Ruto wiriga kuhutio agitwarwo thibitari South Africa no andu acio ciana cia Wanjiku
ciana cia thini ona taria twari na haro nene muno 2007 2008 ciana iria ciarwaga ndungionire ciana cia Kibaki na cia Raila na cia Ruto ni ciana cia Wanjiku koguo reke tuge ni tukwenda turore na ndikwenda kuga kana ni andu a mwena uyu kana mwena uyu twina andu a intelligence andu turihaga mbeca tumaheaga magoti no twende gwikwo investigation tondu kwambiriria ru twina kindu 10 months tukitakinye turorete githurano-ini kungikwo andu ateti metikirio gukorwo magithie magika uguo ni uko kwina a lot of problems. More importantly, ni njiraga Kenyans atumia Kenya ni maciarite atongoriega ni wega turore andu ria turacagura turorete 2022 na ni gore tungira Kenyans times without number tukiheo wiyathi in 70s Kenya yakoragwo igi-compete economically na mabũrũri twitaga Asian Tigers ta Singapore, Malaysia, Thailand, Philippines, South Korea. Ungera umuthi uyu bwana Maina wa Kihumo mabũrũri macio the economies they are 4 times bigger than Kenya. No gijuria where the rain start beating us. Na be moni quality ya leaders ya tucaguraga because Kenyans do not care about ya turacagura. Fata ni uke ni ukwenda gucinwo kini mundu ni mundu itu ni wa kabira itu. Koguo korwo no turore andu aria magirire bũrũri uyu no tuhote guthie kuraihu muno. Okay. Ndenda tucoke horo wigie uteti Mheshimiwa Mwathi na ndarora horo wigie okay shame of Uhuru Ruto yeri ne Uhuru na Ruto arume kana batoni ciao aria makoretwo makimanyita mbaru na riu maundu moteti ihana tare kanitha riu etwikite gitumiro kia ateti siasa thaici irahurirwo kanitha na no akiona maundu ona to ti horo wigie ati Ruto uhoro wigie nginya Raila muthenya wa ira hari kanitha Mudavadi muthenya wa ira na ndeto ti cia Samoni uri iragirite turari uhoro wigie uteti uria mararirie no kona matinyanita kiugo ona kimwe kia mutungatiri ndare gukuririkania atiriri ati twina king'uki gigwitwo corona na king'uki kiu ni giatumire thirikari ikorwo na mitaratara ya andu makorwo magikara na space matari hamwe na twikire mask na maundu macio mangi no kindu kiria kinene muno mekire ni kuga micamanio ndegekwo to next ndio na ikoni mathiko riu officially na andu wa Kenya ngai atuteithie twagirwo gukorwo andu igana no ndigwicia ni uthiete mathiko gakora andu igana andu marathie kama kawaida tondu ngwicia tuona atari thirikari ratugiria ni ratutiniria raha itu rinu tondu gutire ndungithondeka mucamanio kienire ndungithondeka mucamanio githungurire riu ateti tondu moyo ku manipulate maundu maratumira kuria kungihoteka taru birthday party ya mwana igatuika ni mucamanio munene wa andu othe itura tondu andu magagitwo nigetha mahote kwariria aria angi na riu undu uria wi raithi muno ni guthie kanitha na ni ukurikana haria mbere king'uki giki kianjia ona makanitha ni mekire atia ni mahingirwo andu ateti magihurana nigetha mbai hingurwo harwe gioka kanitha cieke atia na cio hingurwo ikoragwo ikiundu kibangitwo ahead of time nigetha andu meke ati nikiro ru kanitha niwe tuikite center yake ya siasa ni njuga maita maingi mundu ra responsible go stop maundu ta macio ni mundu uria wi haria uria utongoretie kanitha pastor bishop nigetha ona andu moka gwika ati taru ngithie kanitha ri tuge no wathie kanitha Murang'a ri handu ri kana Nyeri na no he handu warie ni daisi hano urahe ucio nginiki kare muhaka geithia andu acio me kanitha-ini ndu ni muteti na nena rito inene no kanitha ni agio gucenjie menye the purpose ya kanitha ni kuhunjia Jesus Christ akuite mutharaba-ini na akariuka nigetha atuhonokie hau niguo ucio wira wa kanitha wahunjio guo na ni njui no ngugwetere mapasa mekaga uguo it doesn't matter who comes matiao marie no ugirokire kanitha ikarathi tuhunjie uthikirie kiugo warikia wiki atia no ateti matiguka tondu kanitha wa PCA kuria Nyeri ni uragiririe kigongona kuhuthirwo ni ateti na matina kinyako riu ri niguo ndiroiga kanitha ciothe cieke uguo nigetha riri makanitha matige gutuika center ya maundu maya moteti tondu nayo kanitha ni rehia tondu wa riri aikorwo thirikari ni yugite andu makoma icamania mari andu igana rimwe ri mundu ni okano amuhe ni akwaria ri okana riu ni arehe andu ta riu andu ere maraina kukieni ri when you think about it andu marari ku makanitha macio mangi oragweta ri ni andu ingi muno ni makirite gikiro kia andu aria mairu gukorwo mekite me hamwe na ni magurehe murimu ucio korwo gi spread muno
wakiri wanu waku ni uriku iguru rigie kanitha no teti ni rona kanitha ta uyetwo mayo na ugatuo riu giki ni kiharo gyo teti hau ni hongora ku difa kidogo na my brother horo wa kanitha umenye ithuĩ tũkoragwo ateti no andũ mathiaga kanitha nĩtũkoragwo tumĩte makataũni wa PCA tondũ nĩ ndĩrathomire kanitha wĩtagwo gathĩrĩro-inĩ PCA na thomaga gũkũ St Andrews na njuge kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ rĩrĩa wanengerwo maikoroboni ũrĩa ũkuga rĩu ngiuga uge Maina wa Kĩhumo nĩ mũru mũno Burumashua niwe mwega muno no ambĩrĩria gwĩka atĩ na wĩ harĩa pulpit-inĩ no ũngĩkorwo wathi warũgama wakĩra andũ tondũ nĩtũĩ we are in a democratic country nĩtũĩ andũ acio after every 5 years tugaga democracy kwĩ mũcemanio ngwĩraga warĩ mũnene mũno Europe ũgĩkĩdiscuss the best form of governance kana ũrĩa twagĩrĩirwo gwathwo na gũkĩoneka democracy nĩ njũru mũno ĩkĩonekana nĩ very expensive, it is noisy na no kwendwo alternative gũkĩoneka nĩ indo ta theocracy nĩ ũhoro ta dictatorship ko tukoiga no nginya twikare na ki na noria kuhana na tuge kugurira twari kanitha-ini no turie turari kuhurira kanitha we hana atia tondu twende kana tutiende the next 10 months ni twakona president ni twakona governor ni twakona senator ni twakona women rep ni twakona member of parliament ni twakona MCA na andu ani marenda kuga inie I'm a better candidate tondu ndireka maundu mana taunda kurire nyamu nyambiri citagwo Burumashua empowerment programs tureka horo wa value addition tugakorwo tugiteithia yuri guthondeka makeki ta macio turariaga kuria ni marayuma center-ini cia Burumashua tukoiga ugithi kugorore kali no tutingiuga micemanio ni wa covid gutirathio ni tuiga kanitha-ini andu tukamenya kana tondu nigetha tuge andu acio aria mekuo matiderivate ta riu ndirari handu turarizaga milioni nya mundu rakwina na covid na tukorita andu a membuge ntoragia imangitwara kabiro kuria bunge makoiga mundu angirana na covid tondu hindi covid irokire gukagia na capping ati kuruta mbeca cigana ona tondu family umenye gutire na mbeca ni mwerwo family ya kawaida kuria gicagi muri 4 million na mwiri wanyu ndungirekererio kunika turoiga as much as Canada is a part of the society no ni tumenye ura turahudira rira twathie kanitha-ini yo ogo ni macakaya wathie ogo ni bad data icio there is no offense you meet ko kurugama koiga no nyende gutuika president wa bururi uyu tondu I believe I can do a better job no taru wakiri wahindi ya wanyita Mike wanjira ati uwe mushirika ni sawa na ni ndumenye ndio mushirika na toguo mwacimio mathiarorie kana no wandu gakwaria ona ingiandika tu maratathi 10 ati ha he mundu etwo Maina Kĩhumo nenda kwaria ningi gakinyirirwo ona ukona ingiragwo pole mathaa ni mathira nowe wanengerwo Mike muheshimiwa Masua ukwambia kuhura na iguo mareka ukoya Mike ukambia kuhura okowe wa Ruto ukambia kuhura Uhuru ukahura andu a Uhuru okowe mundu wa Uhuru ukambia kuhura andu a Ruto na Ruto ukambia kugora na ni kigongona-ini ugokira ukari uguo na ni ngokira tukambia gucokania thini wa kigongona there is no control icio nicio tũigana ciaca iria njerere ni mahinda riu turenda ciaca cia policy ndakwira kiria gitumite bururi uri na thura ni gukorwo ni ciaca cia kuhura mundu come with a better policy uga ndiroiga ta riu ni ndi wakiri ona ria itarugamaga ni ingiathire handu ndiragwo wakiri rugamo twire maundu uhoro wa watho wa family uhoro wa kugura migunda tondu andu ni maratunywo ni nyonaga mandagitari magiko uguo ni nyonaga ona andu a media ni nyonaga andu ta bwana mwaria huria biacara koguo it depends where you are coming from na kana ingimenya we urugamaga we Burumashua karumana kana nyingi ni cikambagiria gukumaka na niguo turiga andu mambire kumaka aria mararuta maundu mothe thiini wa thi megitumi kiria gitumaa manjio tariu bukagia station ino kumemerekia ri other than gukorwo yajitio ni guthondekere mwene mbeca ri yathondeketwo nigetha kuhe andu uhoro nigetha andu makamenyaga uhoro kanitha ndiriho ati nigetha andu moke magaithani na maheane ndeto ciao cio aria marenda kurugana aria matarenda kurugama let's agree kanitha exist nigetha andu mathie maheo kiugo nigetha makure in Jesus Christ ucio niguo wira na nikio ndiroria ahunjia matige kuhe ateti nafasi ya kwaria kanitha mundu athia iko ni akwenda kwariria andu eke atia oime kuria njaririe yukani urona uria kurahana kuratuika riu ati o mundu riu ni arathi ginya ndironire riu magitara andu aria magukorwo ho nake mweno makoiga acha matiga gukorwo ho you know is nonsense no riu haria gatuika kanitha yathira kwina ndaika hakui 30 ya ona guku kwina mutongoria ng'ania ona guku kwina mutongoria ng'ania who cares tuthire kuheo kiugo kia mwathani nigetha tukure my friend ni tutige take maundu maria matagi gukorwo ho tondu at the end of the day tondu hau noho andu mahetwo rutha gucemania maria ingi noho ateti mareka atia maroka nogu maroka ri nogu king'oki nakio gigwika atia giguka giturumirire especially at this time number 1 ni uru guthie kwaria siasa kanitha iyo my brother
ndũngĩikara convince anyone kwaria siasa kanitha-inĩ nĩ mahĩtia hatirĩ nganja. It doesn't matter kana wĩ Ruto kana wĩ Uhuru kana wĩ ũ, kwaria siasa kanitha-inĩ nĩ mahĩtia. Number 2, kanitha yairwo kwa kando rĩu tondũ kanitha nĩyo healing station ya andũ rĩ ya both meciria ngoro na mĩikarĩre ya andũ. Hau nĩho andũ monaga kĩhonia magĩthomithio ũrĩa Ngai oigĩte andũ magĩrĩirwo gũikara. Hangĩcoka nĩho hagũka ningĩ twanjie kwamũkanĩra twanjie kũrũĩra rĩ tondũ nĩ mũyari ũrĩa tũraririe rĩ nĩ mahĩtia. It is not right. Haya ndenda tuke wakiri nĩke ngũnagĩrĩria moro nĩgetha right of reply ngwenda gũkwĩra maibara na ngwenda ngwenda post o hani nĩgetha njokererie na no wega nĩngwendaga nginya eroreri mamenye Mheshimiwa Mwathi COVID nĩ yathirathire Nairobi, COVID icagi-inĩ na no wega nginya mũndũ akorwo agĩthaitĩra na akĩmenyerera mũno makĩria tondũ andũ matiramenya andũ me gĩcagi me ithuĩ tũramatwara COVID na nĩ njũkuyo twarehire tene rĩu ĩkirĩte kũ nĩ gũtherema ĩratherema. Reke nyambe ngũmenyithie ciĩgiĩ Penta Mabati Factory arĩ kambuni ihetwo ngenero nĩ gũtongoria mwena wĩigithia wa real estate ĩtongoretie nginya harĩ ũthondeki na wendia wa mabati ĩkaheo nginya kĩheo kĩa Excellence Awards 2019 ĩta the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya othe. Mabati ma Penta nĩ magĩkĩro kĩa igũrũ mena warranty ya mĩaka 15 harĩ geji ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ geji ya 30 na matihunyũkaga. Mena mĩthemba ĩtiganĩte ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na koragĩte na mũkana marangi matiganĩte. Mathondeka mabati kũringana na ũraihu kwenda wa manengereria gĩthimi thutha wa thikũ 4 kũheana oda yaku ũkareherwo mabati. Gũtirĩ marĩhi ma transport kũrĩa guothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na 50% deposit cioingĩre makinya mabati gwaku na no ũrĩhe na installment kahora warĩkia kũrĩha makũrehere mabati. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria marĩrie kũhĩtũkĩra 0700 883399 0700883399 kana 0711883399 no marekera email kugera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Ni na Penta nigetha ukorwo kigira mabati ma ikiro kia iguru na tugithira mbere ngũririkania ithaa rĩrĩ nĩyo tũrakũnengereria ciringi ngiri 100 ithaa rĩrĩ nĩrĩo tũrakũnengereria ciringi ngiri 100 thiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku harĩ M-Pesa paybill number wĩkĩre namba ya 570 3131 570 3131 akaunti nĩ mwandĩke kiugo pata pesa akaunti nĩ mwandĩke kiugo pata ũtũme ciringi 100 wĩhotanĩre ngiri 100 thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ ngĩinĩkĩrĩria ngũnengereria ngiri 100 570 3131 akaunti nĩ mwandĩke kiugo pata ũtũme ciringi 100 nĩ ũkwĩhotanĩra ciringi ngiri 100 thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ. Tũrathiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na Mheshimiwa Alex Mwathi nĩ mũthatharu maũndũ ma kĩũteti o ũndũ ũmwe na wakiri Boromashua nake nĩ mũteti na no akĩigua no tũrakĩrunga ciĩgiĩ no horo ĩgiĩ kana nĩ kwagĩrĩire kana gũtiagĩrĩire ndaigua wakiri nĩ tara support hanini he kaũndũ ngugaga na nĩ very important tarĩu namba ĩmwe nigetha wĩtĩkĩrio kwaria kanitha-inĩ andũ acio me cooperationers nĩo makorwo makĩenda wĩke atĩa tondũ mũtungatĩri nĩ aramenya kũrĩ andũ aratungatĩra. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩtwo development ya makanitha macio kana nĩ gwaka mathukuru nĩ makanitha magĩsupportwo nĩ ateti. Ona rĩmwe mũndũ akoragwo ũkĩrũgama ũgakorwo ũkerwo wĩna harambĩ tondũ nĩ ngoretwo makanitha several chairman wa development ngoiga koguo no nginya twambe tũrie no tangathĩti ta ici ta rĩu ũngorwo nĩ mũndũ wa nation kana wa standard nĩ aroraga nĩkĩ andũ arĩa marathoma nation kana standard marenda gwĩka atĩa okorwo nĩ ta inyuĩ mũgĩtangatha gũkũ. Namba 2 tũtingiuga atĩ kanitha no ũhoro wa kũhunjia wa gũri matu-inĩ in 21st century tarĩu ngiri Jesu nĩ athire kinya akiuga rĩhai gaitharĩ kĩrĩa gĩkĩ na rĩu ũguo arari ũhoro wa nation. It will be very sad bũrũri ũyũ kũngĩtuĩka atungatĩra nĩ ũkũririkana he mũtungatĩri my friend mũno wĩtagwo Joya na nĩ Joya athiĩ kanitha-inĩ tarĩu agĩtwĩra ũhoro wa disintegration ya Eastern Europe nĩgetha twĩre Kenya nĩ gũkũgĩa na multi-party democracy aragĩria kanitha-inĩ. Nĩ tũrĩ andũ ta Bishop Muge nĩ tũrĩ andũ ta Ndingi mwana wa Nzeki ko tũtingiuga atĩ kanitha-inĩ tũri tarĩu no nyende kũria my brother tarĩu tondũ kwĩna coffee nĩ twĩrĩre gathira nĩ twerwo ndũkanoige ndũkarie ũhoro ũcio kanitha-inĩ atĩ no wende gũcenjia Kenya wĩ president kana wĩ senator kana wĩ governor nĩ werwo na macaka-inĩ ndũgathiĩ mĩcemanio nĩ twerwo tũtigathiĩ ti andũ tarĩu we rika rĩaku nĩ tũgũthiĩ gũkũ social media nĩ tũgũthiĩ online tũkoiga korwo no kũgĩe na decorum korwo no kũgĩe na gĩtĩo kerwo woka harĩa arĩria andũ tondũ ona mũtungatĩri ũcio no wende gũkorwo kwĩna leaders ciega ũguo tarĩu nĩ mũtaruto nĩ aroiga no nyende kũheana better governance no nyende gũtongoria gũkĩra ũrĩa Uhuru ekĩte atĩa na makoretwo me hamwe reke heo ka platform nĩgetha
nigetha andu makamuthikiriria na ndirakuria riu Wanjiku ni atigire gwitwo Wanjiku aretirwo Shiku riu aretwo Shi ni mundu muge muno na ni maradisan makona na ni nyonaga kundu kumwongithiwarie ona ni mutungatiri ni igwa members ucio ndakana atikirio kwaria ringi koguo na ithuĩ rĩrĩa waigua twĩngĩra kanitha ĩyo tũrathiĩ tũkamenya tarĩu na Paulu arĩ mũhunjia na arĩ kansora na arĩ mũteti nĩ athiaga ageka atĩ rĩu ndĩratiga kũmũhunjĩria rĩu nĩ kũmwĩra bũrũri ũrĩa wĩkĩte atĩa tondũ rĩrĩa mũtungatĩri witũ bũrũri wathũka twagĩa na gavana mũru twagĩa na MCA mũru twagĩa na MP mũru onake nĩ ekũ-affectwo na andũ acio aratongoria nĩ marĩhaga magoti koguo rĩrĩa roiga atĩ kwĩ mũndũ ũngĩtuĩka gavana egũka perform better kwĩ mũndũ ũgũtuĩka MP oke ahũthĩre mbeca cia CDF wega na ahote gũkorwo agĩtungata kĩ koguo tũngiuga tũ-block tondũ rĩmwe nĩ tũrademonize ateti tũkona ateti makoragwo me fathers their brothers their our sisters their our sons their our daughters koguo tũgĩrwo kuga atĩrĩrĩ can we have a game plan atĩ rĩrĩa twaguka Maina wa Kĩhumo enda kuga kaũndũ kana uga wĩna decorum no ũngĩrĩte uge atĩ mwaria hana no ũngĩthiĩ uge na nĩ and I hope a day will come atĩ no gwĩtagwo andũ arĩa mararũgama mũkagĩa na platform mũkoiga niĩ ngĩenda gwĩka ũna ũyũ ararĩho aregete gwĩka ũna no njĩke beta andũ mageka atĩa no tuge twĩna ciaca nditũ mũno cia kahinda gaka tondũ na to Kenya nĩ ũndũ wa COVID-19 na gĩthurano twendekana gĩtiende tarĩu kũrĩ andũ maraigua atĩ gĩthurano no kĩrũgamio tukaigua uru muno tondu turenda gucenjia ki riu ni twerwo tutiui korwo tau ni turehe mundu ratwira covid igathira mweri ciganona no tuikare micii nigetha tugoka gwika ati we do not know na ni ndiramenya I can give a better leadership kuria githunguri ni nyonete gaps iria cie kou no riu ndiui kuria ingikiugira uguo gikorwo ndingitikirio kuria kanina romaga kuria ngoretwo ngi contribute kuria ngoretwo na arata ndiui kuria kungitungikiarira maundu macio koguo mheshimiwa wathi it is payback time makanitha ni makirwo muno tondu namo riu ndui ni magitanire muno na riu ri wakiri Burumacua etitwo kanitha ta 10 na ni akite riu ri nguga maundu meri wa mbere he muthomi umwe wetagwo Booker T Washington ndikana muiguite ari andu ari wa mbere ara mahotire guthie university na thugu na ahea ugati agaikara kou ndangitukana na andu agithonda ari mundu ni wajiri indo ta peanut butter na maundu maingi ta macio he ndoigire maheni magerio ni andu aingiri uru ngikwo ni andu aingiri maheni magerio ni andu aingi matituika ma uru ngikwo ni andu aingi ndutuikaga ati ni wega na andu magituika kuhenania ndutuikaga ma ati tondu na wario ni andu aingi majority doesn't mean anything kanitha-ini ri ti uri andu makwenda ni uria kirikaniro kiroiga na ngwire atiriri andu aria mari na Jesu ndimete andu aria mari haria mbere ni twahana tatwathii kanitha-ini tondu I need to explain to my brother nigetha understand foundation ino andu acio matiari na nyumba matiari na ngari matiari na makanitha manene but they changed the whole world no ndo wira marutire ru andu bilioni ta 2-3 thiini wa thĩ ni a Kristo ko tutikwenda makanitha manene tutikwenda maundu macio maingi tukwenda tuthii haya tuthomithio uhoro wa Jesu na uria acenjagia maica ma andu na mioro ya andu nigetha tuhote gucenjia miturire andu aria tuguthii gwika atia kuhutania nao tutiagirwo kuheo matuhu macio mangi andu ni macerie forum cia kuheana macio uti mundu ugiritie mundu ete mucamanio wa town hall na wite mingi every single day ugetaga andu 50-50 gutiri mundu ugiritie na no magatucenjie nigetha but it is costly of course it is costly maragitwara ithe ndigane gwaka maraka kanitha mbeca cia handu wa gwaka kanitha ithe timathie macitumira na wira ucio nigetha cieke siasa turute siasa citu kuria kwagirirwo kana tutigane na kanitha tu Kenya mo ya gutara andu na gutongoria andu nikio na twina thina uyu tondu kanitha riu integrity ni dropete toru kanitha yo andu mathie kurwo oguo ri ni ati ungithie kwira andu nigetha maigua ati we riu uriga ati ni rugomagira mwathani uria uheanaga muoyo wa tene na tene it's a very difficult conversation mana na hau aya wakiri tutiri hende tuyo ngwiciria tutiri na nigetha ndikwenda twikora tondu no igwa turiganite athuri mendaga gwika atia turugaga churches operate in a socio economic political space na koguo he mundu wetagwo Cardinal Sin ali mufea kuria Philippines no na riria uria kwahinyiririo ni atetiera mari kuo ahuthirie pulpit kuhunjia na agicoka akihota kugarura thirikari yake iria yariho na agituika president ungini ndagutariria andu aria tuwe history aria macenjetie hindi ya muiri ya gutaragia gutekaga atia na kanitha tugaga kanitha tutingithituria I have many priests I have many bishop ala takwa
mali mahunjia nikiro na makanitha maingĩ makoragwo mahunjia nĩ makoragwo na mathukuru nĩ makoragwo na mathibitarĩ nĩ makoragwo na social programs koguo tũtingiuga na makanitha mena right ya kuga haha hatire kwega tondu andũ acio makwa kanitha yo nĩ marehaga magoti koguo ya Kenya matuko mandi ora tatwariguo mareka ni ora tureka uguo utha ici niko tuiga atiriri tari wona guku mwe media ri andũ moigaga media hana fata nĩ gũthiĩ tondu nĩ mũikaraga nĩ mũkoiga ha nĩ tũkwenda gwĩka atia let's put some discipline reke tũgĩe na rules of engagement no tũtingiuga atĩ tari ũingĩria atĩ thiĩ kanitha ĩrĩa ngoretwo mũtungatĩri ũcio nĩ mũrata wakwa anyone nĩ ndakinya kũnjĩra wakirigaithania andũ na nĩ gũkũ tũtiendaga kwaria siasa na niĩ no ngorirwo ndĩ mũgũrũki ngĩthi kwaria siasa handũ ta hau tondu ingĩrinjaria na nĩ kunjirite hindu ĩngĩ ndageka atia ndakaheka mweke koguo nendo tiriana riri wakiri ndi tondu kanitha ureteteire uroiga matuhingũrĩrei nĩ ithuĩ tũtĩaga mawatho gũkĩra andũ arĩa angĩ othe thaici wakiri Burumacua nĩoke na andũ 200 maramũhũrĩra rũhi kanitha ũyũ nĩ andũ 50 tarũ kanitha ũrarĩ kũrĩa Nyĩrĩ gũtirĩ mũndũ tũtirahũra DP na njĩra nĩ kwa an example kanitha ũcio rĩ na kũrĩa kũngĩ nake Raila kũrĩa aratindire ira na kũrĩa Mudavadi atindire na gũkonya hururu rĩ andũ arĩa mararĩ kũu namba nĩ makĩria ma ũrĩa gũbataranĩtie how can you we priest kana we muthikabu then okay uge atirĩrĩ tũteaga mawatho mothe nginya gũkĩra andũ arĩa angĩ iyo nĩ issue tũiga nĩ tũkwenda the pastors the bishops the fathers mandi ngoro nĩ guoka number 1 tũhũthĩre common sense tũmenye ngoro nĩ space ĩno na tarĩ ũngĩthikane ũrakora Kenya andũ maikarĩte ina spacing nĩ kũrĩ na andũ arĩa mahetwo watho na tũmarehaga magoti maitũ we have the folly nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya andũ arĩa mareka atia koguo tũkoiga let's use common sense twaheo kamweke kau ona ta gũkũ media ũngĩũka njuke gũkũ I have a content maundu maingi muno ingenda kuga no nyende kuga maundu ma opponents but I know the space which I'm in turarikiririo ni andu mamilioni maraturikiriria maratwirorera ko tukoiga reke tuge tutige taribu ngone ta taribu mundu ta ongerwa taribu mundu ta Ruto rore mundu ta Raila rore mundu ta Mudavadi rore ta Kalonzo ni maramenya marathiuruka 47 counties nigetha mahoe kura kira tungimera no kiona na nio turorete iguru ni marathi makanitha-ini macio it should tell you something ungethi taribu marathi makanyitwo geni makanitha matigarite nie kire ngiuga reke tukona rules of engagement wandi kanitha uria twerwo ni mufea haria uria twerwo ni pastor witu mutungatiri moderator reke turumirire no tumenye no tutige kuga ati muteti ndangika rimwe attempts ya demonizing tukariganirwo andu aya nio tucaguraga after 5 years andu aya nio turoraga na ndio tumacaguraga ni tugathi twarera-ini tugucagure koguo let's have rules of engagement na tuhote kuhurira decorum na tuhote kuheana gitio na tumenye kwina murimu tondu riu ri ona andu acio mangikwira ni urenda magagucagura ri 22 no gwagucagura haya thank you ndena mheshimiwa mwathi tukihoro igie bara iri koretwo kuo yes na ngucanio gatagati ka mutongoria wa bũrũri na munini wake ngathĩti muthenya ũmũthĩ roiga atĩ atungatĩri ta atandatũ anene ya thikabu makoretwo memagĩrĩine maũkorwo makĩgeria kũiguithanio andũ aya erĩ na ndiĩ mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ na ndeto ĩyo ũramĩiyũkia na njĩra hana atĩ na gũtuĩka maroiga atĩrĩrĩ andũ arĩa mamahũragĩra rũhĩ-rĩ matirenda ũndũ ta ũcio ũhanĩke siasa rĩ maita maingĩ nĩ gũthondeka njokere o rĩngĩ nĩ propaganda no gĩthondeka propaganda njega jamure noguo mũndũ ahotaga gwĩka atĩa gũtongoria mũndũ ta Hitler acagũrwo ahũthĩrie propaganda nyingĩ mara nĩndĩragĩra andũ na minister wa propaganda etagwo Goebbels na mũndũ ũcio nĩ wahũra propaganda rĩu koguo maũndũ-inĩ ta maya ma andũ ona kwaga rĩmwe kũiguana rĩ na makorwo nĩ mararuta wĩra hamwe rĩ andũ nĩ magĩrĩirwo kurora kana he propaganda ireka atia irathakwo tondu because it is possible gĩciaca nĩ possible maũndũ-inĩ mothe ũgĩthoma ibuku rĩtagwo the 48 laws of power na nĩrĩo Moi atũmĩrire gũtũtawara mĩaka 24 nĩ ibuku rĩkũheaga insight ya hakiri-inĩ cia tongoria ũrĩa makorwo magĩka atia magĩcia rĩmwe makorwo ithuĩ tũkorwo tũkĩrora ũmũthĩ atĩ ndĩrarũmĩrĩra tarĩu gũgĩkinya 2017 kũrĩa andũ mangĩakuire manyitĩte Uhuru hamwe okay gũkĩgĩa handshake na kũrĩ makuire mheshimiwa mũndũ eĩtaga mũndũ oigaga kĩmũndũ gĩkĩ kĩmũndũ kĩgũrũki rĩu aroiga atĩrĩrĩ nowe tũngĩka atĩa tũngĩcagũra which means gũtirĩ ũndũ permanent nĩ propaganda kindu kiria kibata muno ni gũgĩtuĩka no kũgĩe mũndũ ũkũhũithia
maundu macio ma kwambukanĩrĩra nigetha gũtikoneke maũndũ ta maya no reke ngwĩre maũndũ ta macio matikwaga no tugathiĩ ta makũhota ciaca-inĩ no mwaka gũkorwo na mũndũ ũrĩa ũrarũgama mwena ũyũ na mũndũ ũrarũgama mwena ũyũ na othe no mwaka macarie kĩũndũ gĩa gwĩka atĩa gĩa gũtũma niĩ ngũrũmĩrĩre nake ũrĩa mũrũme tarĩu naigua mũndũ atoka nĩ arakĩmbũrũ nĩ ararũgama nĩ akũrũgama kũrĩa Gĩthũngũri no mwaka acarie ũrĩa andũ makũmũrũmĩrĩra no na ngiuga atĩa haha no mwaka thiĩ arie cia ũrĩa ũngĩ nigetha gũtuĩke ũrĩa nĩwe mũru niĩ nĩkĩ niĩ mwega niĩ njagĩrĩirwo gwĩka atĩa kũrũgama na icio nĩ ciaca iria twĩ nacio gũkũ no mangĩhota kũmanyithania rĩ Ngai nĩ mwega kũngĩga ka handshake kangĩ rĩu gũtuĩke nĩ kwagĩa peace view ona gĩthurano kĩngĩ gĩtũtigeka no thikai tũgathondeka bona maina njuge rĩu tondũ airĩtu nĩ marekĩra mĩbuto tene nĩ tũigaga he handũ ihu rĩkinyaga rĩgate nguo rĩrĩa airĩtu mekagĩra kĩ ndĩreciria rĩu harĩa twĩna mĩeri 10 harĩa mũndũ ũhuruto makinyanĩtie ndĩreciria ihu nĩ rĩtete kĩ kĩrĩa tũngĩmera nĩ magĩe na rules of engagement mamenye reke tuge twagĩa constitution maũndũ mothe makona you know both positive and negative 2010 constitution nĩ twagĩire na tene ũngĩatuĩkire vice president you know walagia president yagiaririe nduragia agiakurire jump ndwamuragia hwai wamuragia how high ndungiamuririe kiuria ni ungiroma history kuma Jaramogi ore wigũka tondu na Jaramogi rĩrĩa mahitanire na Kenyatta 1966 ni kulisaini alisainira kĩigua ino thirikari ndĩngĩkatia no rĩu kũringana na 2010 constitution president manyitiranĩtio na kĩ na deputy tukoiga riu tondu na ndoigwa president ni aroiga ndarenda munini wake atuike president tutiui andu acio kuria macemanire ta 2007 andu amationanaga ona magitwarwo higi tondu uyu ari mwena uyu ucio ngeli mwena uyu ungi tukoiga ni makinyanitie ndio maundu maria monete tondu nio moeine makiria ogo ni president na intelligence ne mundu ndio kira giratwira ndigenda mundu uyu agatuika president not with standing to agakiuga kwina ni andu mageka atia no akoiganie agikorwo no mudikiriria andu ra mudikagiriria ingienda na nona koguo njuge uria tungiuga ni rules of decorum na njire my brother Mwadi siasa to propaganda siasa ni siri deliverables taliu no go example ya my professor my former teacher wetagwo Kibura Kibwana amaroya itrafu arot ugedi kuria wone wira rutetwo ni Kibwana kuria Makueni no gwira wira rutetwo ni Wikirivo Paranya kuria Kakamega no gwira wira rutetwo ni Muridi kuria Laikipia koguo ufaina baf kwaria na tugira Wanjikũ ni ohigire tagu na ingiri kuria Githũngũri njuge uria wikuwa hana no nginya ndimahutire ndimere guku ni gukite mbeca kuma miake wena kwi mbeca ciukite ciganona cihuriritwo hana ni harakirwo kiradi kirahurira odeta tugakorwo twi nake to tikwenda kwaria ta kuria propaganda cia kuria gicagi ngetha ngamwira haha hatiikitwo wega ngamwira mutongoria oka to guturegehere mbeca iria ciumire national government ni agathie gutaha tũgatariu ndĩrakwĩrire Germany government mena $100 billion cia environment agatwĩra thiĩte gwĩka atĩa ndĩ MP wanyu ogo ni mucemanio rali kũrĩa Switzerland ũrachiagwo nĩ mũndũ gwĩtwo Joe Biden njĩkĩte atĩa koguo tũkoiga siasa to propaganda we want mũndũ ũkũheana alternative tondu tari mabũrũri na ndikio ndakugwetagira mabũrũri mekĩte wega mũno the people who get ugiri ha Rwanda ta ngoro magati kwengi ni the best in environment ugiri kuruta Kigali ni kundu ki leaders matter na njiraga leaders matter kuma leader le munini ta ugiri the best MCA na tumia na thuri na all the wards kuria ndwega udie members of parliament udie muge if we can get good leaders tutige hona nikio ugire ndakuhe kwina leaders na kwina politicians if we can look for leaders who are thinking about the next generation tajuga maundu marendeka Githũngũri ona ingireka gucagurwa I'm thinking about my legacy I think about Ngai uria wanyubire ni kwenda giving back to the community ino tagwiraga the program jarageria nduta milioni 8 magathikiriria Ngai ni ahete my space no ngoiga I know I can do better ukira mundu wiko kuriko na no nyende nake president yugo twira can do better than the president who is sitting all the 7 governors all the senators nigetha tucenjie bururi uyu tondu maina dio iria bururi uyu heke wetagwo posterity he ciana citu na ciana citu dio bururi uria tukumatigira so we need to create a good space for them nigetha tuhote na thie gucemania na yu create tukamwira I give my all haya thank you tugicokeria nigetha tukorwo tugitiri hande tu ya tongoria gukorwo makiguithanio gutire mundu uramenya kiria mahitanio na mutongoria bururi 20 kuma mwaka wa 2013 atwarire handshake kwa William Ruto nigetha bururi ugie na thayo na muno makiria gicigo kiria kia Rift Valley na kuma 2017 akiona bururi no urahia gutire kuragia na thayo agitamburukia guko kwi Raila Odinga na kuma hau ri handshake ya mbere igikua kuringana na ni wega Uhuru wikire kana uru wikire horo wige kuga ukaraira turute wira kire kuringana na uria onire mundu wa muteti
na akiona riu tondu miaka ino 5 no mwaka agitaware na thayo ri akimenya haru ne tuire ku miaka hakuhi 20 tondu kurikana kumo 1992 o mundu Moi acagurwo mundu athia mwona uria ungi tuku ona 2007 gukirwo na agituika prime minister no tuku miaka 5 ni kurikana siasa cia mugeka na kioro tuku miaka 5 2013 amacagurwo na agithii igoti na gwituika igoti ni rietikira githurano gieko wega tuku miaka 5 kuno mwaka Uhuru agiarorire tondu miaka ino ndigucagurwo thutha wa miaka ino 5 ri ingitawara atia miaka ino 5 horire nikio ngwirire andu mathome 14 laws of power tondu miaka ino 5 ni ndenda riu gutawara horeire no nyitire ki mundu uria he overestimated reaction ya muratawe to muratawe nake no meni nda kurugama ki 2022 na ruto ni meranite dia kurugama 2022 ri no mwaka akarora nake masirahi make mahindio siasa ni mashindano na no mwakorore haria ugucinda atiri undu ungi no mwakohare ugucira rure na arorire twathianie turi hamwe ithuothe hare ningeka atia ningahitia na nikio wonire mahana ta meka atia ta mamukana no ni moyo kihumo giaki kia disagreement no ngimarora me hamwe uria makoragwo ni kurikana ni mako wanzi nawe ni makora hamwe ona mweri 20 hindi ya Mashujaa Day magakorwo hamwe wa Nguru Stadium ndaigwa ni kuo guthii mwaka uyu magakorwo me hamwe tani ukarora urore uria marieri uria mekaga ati ungeigwa ciaca cia ngatheti-ini ona matingirorana no ngimarora hau kurugathia na mbere hau kurugathia na mbere hau wakiri na thariki ni hamo bugi atereire muriga riria nyambe hena example na kihiko riria wagea na mucie gwaku bwana Maina wa Kihumo na ijo wina mucie ni koragwo kwina the head of the family nigetha koiga riu tuguthi kuria Kamuru tugure kaplot nigetha twike atia no ngikoguo nake mutumia tubesa turia nake aroya agatwara handu hangi riu ni gukoragwo na chain of command ona tari guku rutaga wira kugira chain of command gwakwa wabici ni ukona chain of command na direction kwagire na handshake president ni oigire ni maikarire ni erire mundu gwetwo Ruto na Ruto agoka kwa media ni nyonete akiuga ni erirwo kwina ki koguo ndiciragia kwi mundu reke tuge tene atumia andu ni mahikagia atumia ingi na atumia acio tondu mari ogi ona kungegire ona nio mathia makona wira ni muingihire niwe wathiagera mutumia kana mucio uriku koguo ndiciragia meciria Uhuru gwita Ruto gwita Raila mundu gwitwo Ruto as a deputy angiokiria kione how do I get the advantage ya not kuhura president kugaga ni uhetitie muno ni gwita kimundu giki ndaigwa muthuri gwitwo mwari iga tuku ati gukiria no njuge no tukora kuyuria Raila kuria yumite na mundu uyu tari gugira mundu kuria Zambia atwikire president arugamite maita matandatu ona kenera gwarari na tukutuku nyingi muno kinya kanyitirio ria Raila akoretwo akinyitwo tondu ni ohetwo miaka ena na akirwira horo wa democracy akarwira good governance agakorwo akirwira transparency bururi uyu na agakorwo agisafa no imite kundu kwina family na mbeca no agadie agiciria for a better Kenya uguo tukugaga give back to the community koguo tukoiga ngeciria andu acio magiru guikara the top leaders morie how do we take this country to the next level tau tungiuga ndungithi kuhura president waku na kumuhura Kenya muingi-ini handu macemanagia ndaigua bwana mwaria gweta wega andu ani macemanagia tari he kundu magiri ha tungihota gwika atia o tukimenyaga kwina competition igoka 2022 no riu maundu maya kuonaga mundu akirugama ukaiguaga tari hindi ya Moi ndaigua andu makiuga Moi ni mwega muno ni ndora murigiciria happy what no we ni wacaguraga andu amareka atia ko tutingiuga arata Ruto ni oru muno na kana arata Uhuru ni oru muno niki Ruto no oroiga andu aria mekumukuhiriria Ruto Raila no ugaga andu aria mekumukuhiriria Uhuru no ugaga andu aria mekumukuhiriria uria tungimera andu acio ni makorwo mari andu soba waigwa mundu ni arathii kuruma na ukamweheria ki tondu he maundu mamwe maraigwo kuigwa mundu ni arumwo mundu kinya nyina wa Uhuru akirumwo ngaigwa mundu akiuga Kenya atekaga he maundu there is a level as a country we do not need to go koguo njuge tukwenda kuga he mundu wetagwo kuria Senegal nake arugamite ga maita mugwanja gicoka gikatia koguo turageria kuga reke Kenya marore the best na njugaga
bururi uyu Kenyans are intelligent nigetha marore nunge matongoria turore history yaku uri ukoretwo ugika turore uhoro ngoni wa corruption uri ukoretwo uhana uhoro wa gusafu bururi in different capacities uhoro uri ungihota gutwara bururi rigendo kuria mundu no ndimwitikie gukorwo agitongoria bururi ugukorwo ukiro uhoro wa ciana ciakwa na ciana cia ciana ciakwa koguo tukwenda kuga na turenda intelligence debate na ndirakerio muno ni management ya Kameme uguo mukoretwo mugita atongoria matiganite nigetha tuka discuss issues na nitukwenda kinyona ateti acio maka discuss tau no nyende muno forum tau mugita tau mugita rutu agaikara haha na Raila haha na Mudavadi na Kalonzo tukaigura magika but the worst thing na diura tugeka tau korwo ni ungejura no nyende tweherie mundu gwitwo Ruto tweherie Raila tweherie Mudavadi tweherie Kalonzo andu acio makoretwo meku tondu kinya ciana cirakurire cikionaga andu acio itungike tondu tuya for 7 million niga tureka no tukione another tondu andu acio ngwiciria menaka undu mwaine muno tondu andu umenye makoretwo makiruta wira ata different spaces meki koguo ni mwaine itungiuga ni tukwenda tuwe mundu ta Kibwana tuwe mundu ta Muhiza Kitui tuone mundu ta Malakarua tuona ta mundu ta Muwadhi tuge tondu onake no eketia nekinyitie miaka ikete atia no Kenya ni twendaga andu acio tuonaga tubamona tukamona like small gods ni mone tukwenda ona rira koina gotene gitiro niko kinyaga andu magacenjia mugacenjia the dancing style oni tukwenda tugena kindu tutaga na githungu the total paradigm shift na kwenda go maina mundu ngo igaga madness is doing the same thing all the times and expecting different results kana kuguruka ni gwikaga maundu undu mwe ni expect we need to think outside the box niko kwenda Kenyans thank you rira tukiri rohani tugo tugicokererie ndeka ciganona nigetha tuko tugitiriha riwe ni gwitua matua ti ukiugia ati o andu aria ugiturite magutongoretie rwimbo ati wiciria ikoni afacagia rita riri ati ndeko vaci kinya ni ari menyete wega Zaki Ngugi thengio muno makiria aroiga atiriri ndimugeithie muno makiria na akoiga kanitha wa riu ni mbeca tu na siasa hakuna salvation na akiuga ngethie thaga othe thengio muno makiria tugukorwo tukemba gwikiria ngomenyire cigi Farmhold Ventures Limited aria maragwetira Matu Town View brought cia 50 by 100 kilomita 5 kuma town ya Matu thogora ni 120 weekend deposit ya 50 icio ingi urihiro kahora gwa kahinda ka mieri 6 kwina mai na thitima na brought ici ni njirigire na igekirwo kihingo haya kwina discount kwa marariha cash na aria maragura megi kudi guthikwo na brought ici no Jumatano na Jumamothi na gutire na marihi ma transport ni nduhoro makiria Maserere Korea Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank no mahurire thimu kugerera 0704 55 44 33 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33 Farmhold Ventures Limited guiding you to own anina Farmhold Ventures Limited wigire kaburoti tugicokereria ndiroka na ciringi 100 tugicokereria ni 100 na ni ngukorwo ngenegereria muhotani witu wa mbere wa 100 a 5,000 niyo mauma hau kabere thaici tuthie 100 wina ndagika ta 5 uguo 10 na nigetha ngoro gikunengereria mbeca twikirie ni turacokereria